gukira mundu ucio murigaini umunyite guoko mwire atiriri otoria ngano igethagwo ni gukura nindakuhoera ukarutwo thino ni ukuru mwire uroigananiria matuko uhingie cioneki ciaku ciothe mwire Ngai arogwitikiria gutura tucoke tuhurire Jesu rwiro wega tucoke tuikare thi. Amen, hallelujah. Jitago Bishop Ben ucio wonagirwo kuraihu no cio wonagirwo TV no cio uraririkana wakoimbe ni aharite akoiga TV icokere kiamuro na riu no akirieti demand nene muno tondu igwa Sami Muhia auga giake gicokerwo na igwa Pastor Kim auga ona giake gicokerwo ndamuthaitha andu a TV angikorwo hare ndiraugire citumwo ni iratumirwo gicokerere indungata ici cia muro ciao tondu no igwa wakoimbe andu mareciria aramurago ira na angiate marathi nginya kiwanja gia Kangema andu ari othe mukite guku atungatiri aini aitwa nyimbo cia kugoca Mwathani na ngiuga uguo tafadhali twakinya ni kuhotha aini ni tuwi he handu mukurokete na ithuothe ni tuonire nginya Njoroge James ni mukurokete handu muma handu na ndiwiciria no mutonye hau mume otheri twakinya kuhotha muhothi wi Bible na aini aitu matongoretio ni muigai wa Njoroge murata wa Njoroge muno na ni weka wega muigai ni tuyu umuthi ni kuri na mathiko mangi Peter Kigia ni aruzete mwana wake no ni utuire matua ma guikaria murata waku mwina mutumia waku na mutumia waku ni mwega ni manyitire ogeni kuria UK kuria Sheffield na makindwara kanitha na mami wao na ngikena muno muno muigai na ngiuga ona ngiaga maundu maingi ni uri indo murimu na newe ona inyui mukaheaga andu kindu ona heaga andu bagi makiumagara nigetha ugae ni uri indo ki murimu ashirika kwa nyendete muno a JCM na ni moi mungihutio ni nie ndahutio ninguigua ndituheirwo muno ngithika mushirika wakwa tondu uyu ni wira munene muno gucoka ndute wa kuhunjia nigetha magia coke kana gite kiria araikaragira kigie mundu no ni ngumuthaitha muthie na mbere o kwendana gutire kanitha utakuagwo tondu andu aria othe mekurutagwo mocarĩ tia JCM no andu ni mendaga kunenehia undu wa JCM no maunenehagia tondu turi anene itiguo ona kanitha wa gathoreki to uracaka ya fatha wao no ngari wa JCM no nga popu arakire witu andu manenehagia uhoro uyu tondu kanitha uyu niguo ru kanitha wa bururi amuigai ni mwakigwa ni athama tondu andu othe magoka ku uguo ona Pastor Mwangi aria marauga turaigua ti kuigua muraigua ni Ngai aramwira tonya ikanitha wa marigiririo ti kuigua muraigua ni Ngai aramwira uyu niguo kanitha wa bururi na riu ni nie ndiho na tariu tondu ndoya microphone bururi wothe okirite uthikiririe munabii wa bururi agikatia agitatha na no ngutatha na riu ni mwakiona nginya Bishop James riu arekira shati ndune ni ndiramwiria tigana na ya papu tondu ni ndirathi njonetie mabishopu mangi uria meguikara kamwira moke riu no alojo githe ti mwega rimwe reke ndimubundithagia uria mundu aragia nigetha agathirikia thu ni ibataire guthirikagio nigetha ikaigua ruuru biu ciigua uru biu ikandika ciandika ukendwo muno na igua Sami Muhia uga kiu kihuragwo nikio kiendetwo na riu muthenya wa umuthi ni ngwenda kwira andu mocarĩ cia Kenya ciarutwo andu bururi mugima angi mathikwo ni kanitha uyu angi mathikwo ni kanitha uyu ona kuu kungi no kurathikanwo uguo muthenya wa umuthi Ngai aronire agethe mutumia wa Njoroge tondu niwe mwene wira uyu no na ithuĩ no tugeka atia no tukagethwo kana tiguo Kamori
nitwaritie cia Magi kuma riria hurukire na undu mwe wangenia ni thayu uria mwinaguo na ciana ciaku na njorogereke ngwire Ngai ena mubango munene muno iguru riaku. Ni njui ihoya ria Magi tondu turaragia muno aranjiraga ndigakurekie na tondu ni anjiraga ni ugakura na ni ararigwo uria ungika miaka-ini yaku ya 60s kana tondu ni ukurire na riu gutire muhunjia ungitikira kuigaga thuri haria mbere na keyboard tondu no we kuiguirwo tha rwimbo ruria wika atia. Magi ni araturaga njiraga menya uria muthuri uyu wakwa geka atia akarikia na nie ngwenda kwira Magi ahurukite haha ni ukarikia wega moko-ini ma Bishop Ben no ukarikia wega ni we ndakurutire moko-ini ma Muigai na nduri wararira ciana ciaku ni ithomaga riu ni wikuaga na tutire bara ni ukarikia wega na wi mwithi nduri mukuru angikorwo baba wa Ngaruya ni arahikanirie na ndionire andu magiukirira Muigai-ini kuga ati Njoroge no ahikanie atakiri mahitia mandiko magitikiritie kana tiguo angikorwo baba wa Ngaruya at his 80s ni ai no hiki very na ndiraigua hiki ni ucio gukirwo riu ni ihinda ria mwanake na muiritu mamumunyane na Njoroge ndukiri na miaka mingi na nduri ni kigira tumire manyite Muigai na mahitia tondu na korwo no ri itoguo mangigika no ni gwena Njoroge ukwira take your good time, focus on your family. You have a very beautiful family na ciana ici to ni ikwendete ndukareke ciigue absence ya Magi na ni njui haria Magi arari ni uretaga Magi nginya kuria office na igwa gokimwita mama ndakinya gwakwa ngageria na ni gwita na mama ngaigua ni akira no ngeciria igua ta ndamukuria na ndaigua Reverend Kiai auga that's my baby girl na no wega mwe kunanagia tumia makaigua wega na muthenya wa umuthi njitikiria tu riu njarie cia Ngai tondu Ngai ucio nowe mwatigwo nake ni ndirikanaga no wanyumiriirie muno baba akua tondu niwe ndamwendete na tugithie Nyahururu wanjirire Ngai ni baba ungi. God is another father. No kinjira in the absence of my father I will always see God. Na ni gwenda ngumiriria gwire atiriri mwina ciana ciaku being absent in the physical is being present in the spiritual. Gukorwo utari ho mwiri-ini ni gukorwo wi horoho-ini. Njokeria andu aria othe mokire gutumiriria a makanitha mangi na hunjia ndimucokerie ngatho ni guka kumiriria kanitha uyu wa JCM. Njokeria atumia JCM ngatho ni guthakara muri athaka muno na ni korwo mwatura muri athaka uguo tafadhali na mugayanage nginya makeup mutiriona nginya wagatiba ni areherera riua mwathie kuria kwa Jamwas mukagayanaga makeup uri otari akagwatio ni uri awi nayo na wewe mutumia na ni wamenya ni kuumu na ni kuru ukageraga kuongi kirio kugura no ga sponge wa mukora gitekithia na ogeka atia na muthie na mbere muthakara uguo muri tondu na bishop wanyu no ki no muthaka no cio ti horo wa maheni kana gwikirirwo yeah I am a very handsome na riu ni ndakena muno na ni gutura ndi muinagira karimbo karia tuinaga umanagiriria irugendo-ini endanagai muri weru-ini ugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugimu umanagiriria irugendo-ini endanagai muri weru-ini ugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugimu. Riu ni mwangenia tondu ni mwacokeria Njoroge gikeno kia ngoro yake na wira uria murutagira naguo ni woneka. Riu ndirenda kuhunjia na ndirenda kuhunjia uru muritu muno
na nĩngwenda ũhoro ũyũ ũnyitwo mũno mũigai witũ. Nĩndĩrenda kwaria ũhoro mũriku mũno. Bwana Yesu atukuzwe. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, no nĩnjĩtĩkĩriai ndĩwarie tondũ ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu. Koherethu na Gĩthũngũ rĩtagwo andũ arĩa matarĩ magego matihotaga kuoya ibuku rĩu. Na ndiũĩ nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũkũhota gũtũthomera wega. Mũigai nĩathomaga wega. Mũigai ndahumbũria Koherethu 3 mũhari tũkwambĩrĩria 18. Na niĩ tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro ũyũ ndĩrenda kũnyararithia mwĩrĩ ũcio wĩnaguo. Ndũnyararithia wĩinũke wĩmenete. Ndĩrenda kũnyararithia mwĩrĩ ũcio waku. Rĩrĩa atumia mekũinaga haha, nĩndorire atumia ũguo ndona ũrĩa mareinia. No ndakinya ndarora ithandũkũ-inĩ hakomete mũtumia ũngĩ, ndanyarara ũrĩa mũhana. Tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ moranwo na Ngai nĩ gwĩkĩrĩra mwĩrĩ ũyũ. Kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mage kũhĩmbĩria Ngai na wendo nĩ mwĩrĩ ũyũ. Rekei ndĩmwĩre, akorwo kũrĩ kĩndũ gĩkũhĩtagĩria nĩ mwĩrĩ ũcio. No rĩrĩa ndĩramũhunjagĩria mũthenya wa Memorial, Ngai nĩanjiguithirie mũno akĩnjĩra nyararithia mwĩrĩ JCM wambararie roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. And this is my prayer. May your spiritual capacity disqualify the interests of the flesh. Mwĩrĩ ũyũ twĩnaguo, na rĩrĩa kũragia gatuthu harĩa twatheka, anjũria Bishop ũmũthĩ ũrataga atĩa? Ndamwĩra ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro ũkoniĩ mũndũ. Ũhoro ũkoniĩ mũndũ. Tareke mũigai atũthomere Koherethu 3 tambia mwari wa 18 tondũ wa mũndũ mũikaranĩtie nake hau nĩwe ũthomagĩra. Rĩu ũmũthĩ nĩwe ũgũthomera. Koherethu 3 mweri wa 18. Ũhoro ũkoniĩ andũ. Ũhoro ũkoniĩ andũ. Tara mũndũ ũcio mũrĩenye mwĩro nĩ ũhoro waku. Mwĩre kũratathwo ũhoro ũkoniĩ. Ũhoro ũkoniĩ andũ. Ũhoro ũkoniĩ andũ. Nĩndakĩrĩire na ngoro atĩ Ngai amageragia nĩguo amonie atĩ ono ta nyamũ. Na no wĩigue mũndũ akĩrakara, ingĩtumũra kanua ngorore kwĩte nyamũ. Atĩ ũhoro ũkoniĩ andũ-rĩ, Ngai amageragia number 1 nĩgetha amonie ono ta nyamũ. Na nĩgetha wĩtĩkie andũ acio no ta nyamũ, ona kũgũrĩka magũragwo ona nyamũ. Nĩkĩo wonaga mũtumia makĩhĩngĩcana bara, mbũri igĩũka kwao nake agĩthiĩ kwa mbũri. Akienda kwa kina mbuzi nazo mbuzi atĩ mũndũ ũcio ageragio-ĩ nĩgetha onie atĩrĩrĩ, we na nyamũ-rĩ nĩ mahanaine. Amwe ũrĩa mũndũ arĩkagĩrĩria, noguo nyamũ irĩkagĩrĩria. O ũrĩa mũndũ arĩkagĩrĩria, noguo nyamũ irĩkagĩrĩria. Na ningĩ o ũrĩa mũndũ akuaga, na ningĩ o ũrĩa magi akuĩte, noguo nyamũ ikuaga. Noguo nyamũ onacio ikuaga. Mĩhũmũ ya mũndũ na ya nyamũ no ũndũ ũmwe. Mĩhũmũ yaku na ya ng'ombe no ũndũ ũmwe. Mĩhũmũ yaku na punda no ũndũ ũmwe.
no ndo omwe ndakwira ndiramutia guku muiganaine mundu munoru arainuka nyaraire ciero mundu muhinju arainuka nyaraire ihindi mundu mweru arainuka nyaraire kweruha mundu muiru arainuka nyaraire kwira murainuka mwendanite mutianite na mwendete Ngai makiria. That is my mission. Ndakwira uguo ngamunyarithia guku ukurigwo nikio wikaga gicicio-ini. Ta imagine mundu ukorogete gicicio-ini anyitaga nyamu anjia kwihaka uguo endia wa Njoroge wewe na punda ni sawa sawa. Mukurigwo nikio mukugirite mbavu tondu we na nyamu tofauti ni gukoma nyumba. Na mundu ndakoragwo akirite nyamu na mundu ndari undu no mwakirire nyamu amu muoyo hari cio cieri no tuhu amu muoyo hari cio cieri no tuhu andu o hamwe na nyamu merekeire kundu kumwe andu hamwe na nyamu merekeire kundu kumwe. And that's not fair. It's not fair, but that is the reality. Andu na nyamu moimire tiri-ini andu na nyamu moimire tiri-ini na andu na nyamu magacoka tiri-ini ringi na andu na nyamu magacoka tiri-ini ringi na hathira aca ti hathiru tuendelee kuwa weka uguo no kana hii muoyo wa mundu ambataga na iguru no kana muoyo wa magi wambatete na iguru naguo wa nyamu waikoroka na thi naguo wa nyamu ri ugaikoroka na thi na unaturingiaga kwa nini? Unatusingi wengine kwa nini? Unafanyanga wengine waache kanisa kwa nini? Unaulizaga wajane nini? Unaulizaga single mothers nini? Unaulizaga watu nini? Unasumbuaga Askofu Ben kwa nini? Kama hujui ate meomo ya magika na yathi uguo kana yacoka nawe nani anajua narangi hari ngikimenya ati gutiri undu ungi mwega ngikimenya ati na iyo niyo thiri ya Bishop Ben ngikimenya ati atiri undu ungi mwega gukira mundu akenagire wira wake inda ngikimenya ati undu uria mwega mundu abatie gwika ni akenagire wira wake amu nirio igai riake talikiriria amu riu nirio igai riake na gutiri undu ungetuma mundu amenye uria gugekika thutha wa akua ndakwira atiriri nduri kindu kingi thiini wa thi o tiga kwijibamba niki muroria andu magura njuiri ya goro niki muroria andu magura nguo ya goro wachana na watu wajibambe hiyo ndio kazi yao hapa duniani ati uhoro ni wa mundu ri ngikira na ngoro yakwa ati mburi na nikio njiraga andu wona wathii uhiki-ini ukore ngui uhiki-ini iyo tiga na ngui iyo tondu wena ngui iyo mutwaritwo kuu ni gitumi kimwe muthiite gwika atia riria ukamirora umenye nie na nyamu ino tukarigiriria o undu umwe ri nio nginya gitio gigoka reke kwire andu mangitiana riria makamenya atiriri tigutonga tiguthakara tiguthoma tikumira mbere marigiririo maitũ nĩ mawe
nyende andu nie no nyendete andu nie no huje unyitite nie reke ngwire nie mareke ndimwira ndimwihitire nie ni nyendete andu kaundu kau niko gatumire nyende andu ati muthenya umwe nie na ngui nä tå rathiä tä-ri-inä må ndå å rä a å numaga makarigä rä ria å ndå å mwe na ngui må ndå å rä a å kå nyaraire makarigä rä ria å ndå å mwe na mbåri må ndå å rä a å kå menaga makarigä rä ria å ndå å mwe na ng'ombe mwä o nä wakä andå a Ngai kwä ona nä gwakä andå a Ngai Bishofu Daniel mwamå re wä na gä thii Ngai wa matu-inä tå karigä rä ria å ndå å mwe na ngui. Praise the name of the Lord. Ngai atä må ndå rä å horo koniä gatuthu na nyau na mbĩa na nyoka tukarigio ũndũ ũmwe narĩ korwo twenyihĩria Ngai ma narĩ korwo twatũra twendete Ngai narĩ korwo twaiguana tũtekũmenana champion ciake na mũkarigĩrĩria ũndũ ũmwe nocio ũracambia mũcoke igũrũ rĩu mũnyararithio nĩ nyamũ mũrĩkanĩirie ũndũ ũmwe atĩ ngĩgĩcoka ngĩĩra atĩrĩrĩ igai rĩakwa gũkũ thĩ atĩ no gũkenagĩra wĩra ũrĩa ndutaga tondũ ndirĩ igai rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ ndirĩ kamaka ndirĩ igai ta njĩra makorwo magi nĩ areimĩte gĩkeno rĩu harĩa arĩ rĩ ta imagine korwo nĩ aragire gũkena ndũkagirio nĩ mũndũ gũkena tamaka thĩ ĩno ndũgeke ũndũ ũngĩ caria gatumia kega ta mũiga mũkene mũthiĩ nako Mũmbatha mũteng'erathie kũu mũmwĩnjaga mũteng'erete ũguo tondũ rĩu norĩo igai rĩake tamaka wainũka ũmũthĩ korwo ndũrĩ wambĩrĩria ũcogothi thiĩ wĩke mũthuri waku tondũ igai rĩaku rĩ no gĩkeno kĩu mũgũkena ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrĩ ũhũi toya thimũ yaku wandĩkĩre mũthuri waku atĩrĩrĩ leo kana tamba amwandĩkĩre ũguo akũria nĩkĩrĩ ũmwĩre ũrĩa ndĩrenda rĩ gwatuĩka norĩo igai rĩakwa ndirĩ igai rĩngĩ Ngai rekei ndĩmwĩre mũtanahonoka athuri arĩa mwĩ gũkũ na nĩ mũnyuaga mũge kanitha nĩma no kuma ũmũthĩ gĩkeno kĩu ũkenaga mũndũ wa Ngai tamba ũkene mabiũ amba ũkene na ndũgeke ũguo wĩna ũru na ndũgathiĩ kuo tondũ wĩ mũhe stress mũciĩ thiĩ wĩke tondũ nĩrĩo igai rĩu mũreciria nĩ ndahunjũria ndinahunjũria niĩ ndoiga atĩrĩrĩ nĩwe ndũkũmahũra nomba ũkũmaita irabu nĩ ciaku mbia nĩ ciaku njohi nĩ warugĩte nĩkĩ gĩakwaru rĩu mwacoka mwarĩkia maũndũ macio rĩ toya bamĩrĩ yaku ũmĩige hamwe ũmarore ũmere atĩrĩrĩ ciana ciakwa mũtumia wakwa ndona mbeca iria ciĩ bengi ti cia bata kũmũkĩra ũkai mũgakene ona inyuĩ tondũ ndatherwo atĩrĩrĩ gĩkeno rĩ nĩkĩo igai ritũ tidau korwo magi ndanakena na reke ngwĩre ndũgecirie gĩkuũ gĩaku harĩ kĩndũ gĩkarũgamia thĩ ati when I'll die the world will stop for who are you the access ati we okue wecirie thĩ nĩ arũgama Ngai reke ngwĩre ũyũ nĩ magi ũhurũkĩte haha ũyũ no watigwo haha
gikuo kiria gikurugamia ki ciana ici ri magie okana tari ona igukura kana itigukura ne kore undu uragirio ne gikuo giake reke ngwire o uria mandiko moiga itikira gukenio ni wira uria urutaga tondu riu norio igai andu kana ciga ati mundu ngirangirwo I love you tondu ureragwo ginyania bishop ndirokua mothe ya joy wakwa angethie akigamba gatapita ambulance athongete guthoma igoro maitho wi matu-ini wona mundu urakwira I love you, I miss you, I cannot live without you. Omuone wendo wamwikira ndege wone ndagitari Kamau akimwikira ndege igoro Ngai areke tu akorwo tutiona mundu ndonago na tondu twerwo tutiui Ngai areke tu mundu akua akorwo maitho mana ku mationaga na guku tondu ungeigua ku nyonaga thenema cia Nigeria ati urage spirit giukaga nginya nyumba Ngai imagine twi matu-ini gutwike ati riu nitukonaga uria na guku kurathi arabu kona ati spirit nginya ngeria gukinyita tigitinyitikaga ugacoka ukona mundu uria ureciragia niwe uhoro wa muturire waku maundu maria utari na atari agwikira ukona agikira mundu ungi hindi iyo wema nie ndikanone wi matu-ini uratura guku tutiagira na mutumia waku uratura guku tutiagira na muthuri waku ukamenya oi nginya ukona ukaigua wi matu-ini ukona thaa 8 cia utuku wa Arsenal ingura no nona haria bishop ahunjirie mathiko-ini ma muthuri waku akiuga Ngai nĩ ariũkaga ti Ngai yũkaga nĩ mũrekio na nĩ andekia nĩ mũrekio na nĩ andekia ũkaigua no ũragĩte na thaa 8 cia ũtukũ nĩ Kamori nĩngwĩra kana akaigua na kamũgambo kahoreru nĩ mofa spirit ukeyonera we maundu utari ureka nimo marekwo gwaku kuu ureteaga naku we agikena tondu nirio igai Ngai ndimwire kuma umuthi wona mundu agika kaundu kahana gikeno tigana nake ndirakuria mundu uriku wona mundu na ciana ciake makiria nguku na soda tirakuga ni guitanga maraitanga wona atumia magikira njuĩrĩ cia goro tirakuga ni guthukangia maguthukangia wona mundu akiĩimia tirakuga atĩ nĩ mwĩtĩi gĩkeno kĩu arakena nokĩo igai icio nĩ mũthero ti mũtumia ũcio nĩ mwĩtĩi ti gwĩtĩĩa nĩ gĩkeno tondu norio igai hindi ĩyo mwĩrĩ waku ũgakomio tahana niĩ nĩngwenda mundu wothe wĩ gũkũ kĩra tondũ nĩ agatonya na nĩ tũgathiũrũrũka ũguo tũkiuga Ngai wamatia tondu ũkĩrerire magire tũgũthiũrũrũka wiki igĩrĩ ndangĩretĩkirie gũtirĩ mũndũ ũtagakomio ta haha no rĩrĩa ũgakomio ho-rĩ rĩrĩa ũgakomio ta haha-rĩ ũhoro waku wa gũtoria mwĩrĩ ũyũ ũhana wa nyamũ-rĩ ũhoro waku wa gũtoria mehia marĩa marehagwo nĩ mwĩrĩ ũyũ-rĩ tondu ndũtharagia na roho ũtharagia na mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩrĩ sasa naenda kilabu kupea roho pombe ũnyuaga na mwĩrĩ wĩiyaga na mwĩrĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga-rĩ wĩkaga na mwĩrĩ ũhoro waku wa roho gũtoria mwĩrĩ ũyũ-rĩ ũgagũteithia atĩa no ũrĩ wakania mwĩrĩ
akera mwiri haria hena atumia 5 a JCM no the macemanĩtie au macambie mutumia ũngĩ wa JCM mwiri wakwa atathikĩrĩria werwo kĩrĩa ũbatie gwetha nĩ gĩkeno angĩkorwo nawe wathiĩ harĩa gwĩkĩra ũrĩa ũngĩ ihoru rĩ tiga gũthiĩ ho nĩ atumia igana gũkũ manarega gũtonya njambio-inĩ kana maiguaga toka ati kwero atia ati redia wa njoro ati Mrs. Charles eka atia mukauma muri andu aya nona oguo muri atano grupu-inĩ mukigeria kunyararithia ũrĩa ũngĩ rĩu mwĩrorei mũgĩthiranĩra o ũndũ ũmwe na nyamũ mwĩrorei mũgĩthiranĩra na mwigaita rogarĩ tathiru tabie inya utabie iyo koherethi wa iyo tabie inya wambie muhari wa mbere tekere andu aya kenyara kumunyararithia mwiri koherethi inya muhari wa mbere tabia gicoka ngirora ngiona uria guku thi kwagite kihoto gicoka ngirora ngiona uria thino andu maganĩire ihoto andu uria manyaranire makagitha aria angĩ kĩhoto uria andu matunyire atumia ndigwa mĩciĩ na mĩgũnda makamagithia kĩhoto uria andu manyarithire andu angĩ na kũmagithia thayũ o makĩmagĩra kĩhoto gicoka ngirora ngiona thino uria guku thi kwagite kihoto tamaka aria mahinyĩrĩirio nĩ marĩraga na gũtirĩ mũndũ wa momagĩrĩria aria mahinyĩrĩirio mũndũ ũcio akĩrora rĩ akĩona gũtirĩ mũndũ ũramarũĩrĩra akĩona gũtirĩ mũndũ ũrameciria akĩona gũtirĩ mũndũ ũrĩ na bata na andũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ tondũ thĩno nĩ yagagĩra mũndũ kĩhoto tamaka kwĩ mũndũ ũkwagĩire kĩhoto agakũmena na ndũrĩ wamũhĩtĩria agakunyarara na nginya ũngĩmũtio-inĩ niĩ ndonire mũndũ ũkĩuga atĩrĩrĩ Facebook ĩno ya Saitani akiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ thũire kĩengei akĩrwo nĩ ũmũĩ akĩwoca nĩ kũigua ndaiguire handũ hakĩrwo nĩ mwĩtĩi rĩu niĩ ndĩtĩĩte na linga na nini na tutaisha kama panya ona ndũkaririkanaga kĩndũ kĩngĩ watua gwĩtĩĩa ririkanaga ũguo weinia we na mbĩa ona ndũkaririkane nyamũ nene tiga na njogu wena gĩtope wena kĩihũ tia ni moja tamaka Ngai na nĩguo wena thenya na nĩguo wena ndonyi no wena kĩihũ rĩrĩa ũkaririkana ũguo ũkonaga andũ arĩa angĩ ũkauga they are wonderfully, they are beautiful, they are awesome. Ũgacoka ũkamenya andũ aya nĩngũmatua a ngoro yakwa tondũ no ndĩmetheire gĩkeno na gũtirĩ hĩndĩ ũgakena ũtakenetie andũ arĩa angĩ. O ũrĩa kĩeha gĩthiraga nĩ kũgayanwo noguo gĩkeno kĩagĩraga nĩ kũgayanwo na nĩkĩo ndaugire maica makwa as a bishop gũtũra ngayanaga gĩkeno na andũ arĩa angĩ. Rĩrĩa kwang'ania kũrarĩo kamũtu kaumĩte JCM na niĩ ndĩ na thayũ gĩkeno kĩagĩraga hĩndĩ ĩrĩa kĩagayanwo tiga gũkena rĩrĩa wĩna mbia wĩ wika kwanyu tiga gũkena rĩrĩa wĩ mũthomu wĩ wika tiga gũkena rĩrĩa wĩ mũhũtu wĩ wika gayanaga na andũ arĩa angĩ. Yesu akuzwe gayanaga na andũ arĩa angĩ tiga gũkenaga JCM atĩ we no wĩ mbia nĩgetha atumia arĩa angĩ makũinamagĩrĩre. Oni atumia arĩa angĩ onao ũrĩa mangĩka mũgĩe mbia inyuothe ũrenda atĩ nĩgetha ũtũre wĩinamagĩrĩrwo atumia othe tũkiuma mathiko marenda mahihinyanĩra ngari-inĩ yaku reke onao magĩe. Gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ road trip na ngari ĩmwe. Road trip yagĩraga nĩ mũcabara. Road trip yagĩraga nĩ kĩ? Nĩ mũrũ wona mahenya ma safari ma ngari ĩmwe. Ukenaga na nikio ni Bishop Joshua thia nginya makanitha ma andũ arĩa angĩ ithe ndirarĩ gwaku kũhunjia ithe ndiokire nginya na TV yakwa nĩgetha ona heo nene hetanie nĩgetha ona niĩ kũrĩa tawe tondũ tũgakarĩrwo nĩ mũtũrĩre ĩgatĩria akahunjĩria andũ aingĩ na niĩ hunjĩria andũ aingĩ. Ukenaga Bwana Yesu atukuzwe. Ukenaga nĩngenaga rĩrĩa njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ ndanyitirwo guoko nĩ Mũigai wa Njoroge ndanyitirwo guoko nĩ Mũigai wa Njoroge ta imagine korwo ainaga wika angĩtũboete ta hiti atũpambaga nĩ gũkorwo kwĩna ũngĩ ũraina tũkagĩa na choice ya gũcagũra
Ora kuigua rwao. Ta imagine ko gutire muini ukino muigai. Tukaigua kuma Januari kinya Januari kugwa mbere. Gutire nduke turaigua. Tukana ni kuigua kinya re matoe koina biu makina. Tukaigua kinya mundu ungi akina na ndoe koina biu. Nani araina? Nani araina? Tukagĩa na choice. Onako ni kwaria. Onako ni kwaria. Ona ukira muini waine tatiri. Baba. Babai. Etagwo. Ucio tiri ndamuguciririe. Ndamukorete o koni. Kuri ukinaka wetagwo Pastor Mureithi. Wakore Nyandarua winaga muthani ndi mwene ayanire ngerekano. Athuriana 38 na maria kigu. Mundu ucio no toya choice ya guthura. Muturire uyu ugathakara. Rĩrĩa ũrĩa mũriganĩtie. Rĩrĩa mwenzako agĩrĩirwo nĩkĩ? Nĩ mũtũrĩre. Tiga kwenda gũthiĩ wika wega wĩ wika. Hapana. Aca tiga kwenda atĩ ũkorwo wĩ mũthomu wĩ wika. Tiga kwenda gũkorwaga atĩ we nowe. Atĩ nĩgetha andũ othe rĩu makũinamagĩrĩre. Na mũkarithio ũndũ ũmwe na mbĩa. Irio ciothe igĩaga cama ciarĩanĩrwo. Ũrĩa wiki akuaga wiki kĩrimũ gĩkĩ. Hĩndĩ ũgakora ũgĩtunya ndwanyu higo. Wĩna ngiri magana bengi na itigũteithia. Igua indo igĩaga cama nĩ kũrĩanĩrwo. Kanitha wa JCM ndamũthaitha. Roho witũ wa kũrĩanĩra ndũkanathire. Roho witũ wa kwendana ndũkanathire. Reke ithuĩ twethagĩre andũ arĩa angĩ kĩhooto. Reke ithuĩ. Ndĩronire imwana cia nĩmona icio hapo. Kuja. Ndĩronire imwana ici rũiru. Cikuĩte makonia. Ndĩreũria atĩrĩrĩ. Wapi jo? Ndĩronire anake aya mũigai. Makuĩte makonia rũiru. Mena wendo wa Ngai thĩinĩ wao. Makĩina rwĩmbo rwakwa wega gũkĩra ũrĩa ndĩrũinaga. Ngiuga atĩrĩrĩ, o thĩ ĩno yagaga kĩhooto-rĩ, reke niĩ nyonere yao kĩhooto. Rĩu ciana ici thukuru. Ũyũ arathomera gũtwarithia ngari na ũDJ. Ũyũ nake arathomera gũtwarithia ngari na kũruga. Niĩ ndĩramethera kĩhooto. O thĩ ĩno ĩtarĩ kĩhooto-rĩ, niĩ ndĩramonera. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha thĩ ĩikarĩke-rĩ. Ũyũ araiga ikonia thĩ. Ũyũ araiga ikonia thĩ na arenja dread. Ndĩramonera kĩhooto. Mũthenya wa ũmũthĩ, kĩhooto kĩrĩa ndĩmetheire-rĩ, nĩkĩo thĩ ĩramaimĩte. Reke ngũhĩre. O thĩ ĩno ĩraimanĩrwo kĩhooto-rĩ, we tuĩka mwethanĩri kĩhooto. Harĩa mũtumia wa ndigwa aratindĩkĩrwo-rĩ, we thiĩ ho ũmwethere kĩhooto. Harĩa ciana ciake irerwo msikuja hapa, msijaribu kufika hapa, we thiĩ ũmere kujeni ũmethere kĩhooto. Ĩno thĩ atĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ, ĩno thĩ ndĩrĩ kĩhooto. Na gũtiarĩ mũndũ wamomagĩrĩria. No wamagĩrĩria me street-inĩ. Tondũ arĩa mamahinyagĩrĩria. Igwe, tondũ andũ arĩa mamahinyagĩrĩria marĩ na hinya. Reke ndĩmwĩre, andũ arĩa matũhinyagĩrĩria nĩ tondũ nĩ marĩ hinya. Praise the name of the Lord. Andũ arĩa matũhinyagĩrĩria, niĩ nĩndirikanaga na nĩ kwaria ndeto icio tondũ kamorime haha. Bishop ũmwe kwa ihinda oigire ũyũ ndingĩreka akĩre hau angĩkorwo nĩ njikaraga kĩama kĩa mabishofu. Ahinyagĩrĩria tondũ arĩ nikĩo niĩ ũtakona ngĩhinyĩrĩria mũtungatĩri wakwa no ũmwe. Nikĩo njoyaga ngari ciakwa ngekĩra maguta ngari ngathiĩ gũcerera makanitha makwa na ndimere mahothe kana manjĩkĩrĩre mbahaca nĩ tondũ nyendaga niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna hinya ndikamahinyĩrĩrie. Ndagũthaitha mũndũ wa Ngai, hĩndĩ ĩyo Ngai akũhete hinya ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ. Never use your position to oppress others. Never use it to oppress others. Andũ amwe matũhinyagĩrĩria tondũ nĩ marĩ hinya. Atĩ hĩndĩ ĩyo ngĩona arĩa mamahinyagĩrĩria nĩ tondũ marĩ na hinya. Ndagũthaitha, angĩkorwo we andũ Ngai akũiguĩte na akũhe kahinya, ndũkahinyĩrĩria andũ arĩa angĩ. Ndũkagithia andũ arĩa angĩ thayũ. Ndũkahũthĩre position ĩyo gũcaithia mũndũ. Arĩa managũtunya magũtunyĩte tondũ ndwarĩ na hinya. Arĩa makũingatire makũingatĩte tondũ ndwarĩ na hinya.
riria Ngai agakuhe hinya we ugethera andu aria angi kihoto waririkana atia ndui kuria mihumu ithiaga either kana ithiaga na rwongo kana ithiaga na thi reke ndimwire ona ungithoma uthomere ku hari undu utakamenya thiri iria ciuyo ni Ngai itikamenywo ni mundu kirio kika kiega no kwenda mwene thiri icio. Praise the name of the Lord. No kwenda mwene thiri icio tondu gwi thiri utakamenya aikorwo ndui wa gatiba akua mihumu yake gathi iguru kana gathi thiri mwende utekumumena na mutige kuroraga andu na githivi mutige kuroraga andu na ki nikio iwa ni JCM kiwa hakuna mkubwa hakuna mdogo hakuna tajiri hakuna maskini na kile chote tuko nacho kiletwe pamoja tule twende nyumbani tondu niki hindio twanyararirio mweri agathie aikare thĩ uge atiriri manyarara tondu nio mena ki mena hinya he andu heka ukianda muigai witu Nindeciririe ati andu aria makuite ni ega gukira aria me muoyo. Nindeciririe indi o ndahinyiririo atiriri ta imagine mundu ucio atindikirwo kinya akerireria mundu okuite akimenya mundu uria okuite ati nindeciririe indi o ndahinyiririo ni aria mari hinyari nindeciririe atiriri mundu uria mukuoi niwe mwega uria wi muoyo kukira nie ndi muoyo reke ndimwire never become a source of pain to anybody. Ndukana tuike githima kia ruo kuri mundu o wothe tondu reke ngwire riria ugatindika mundu eriririe gukua handu ha gutura muoyo ni mukamenyana na Ngai ni mukonana na Ngai. Never become a source ya ruo rwa mundu ati mundu eriririe gukua reke ndimwire ndukana tindike mundu eriririe gukua. Maandiko marauga nake mundu ucio akiuga atiriri ni ndeciririe atiriri uria ukuite ri niwe mwega me muoyo no arega makiria ya othe ri athikiriria riu wacha maringo irocio ke wacha maringo mwambie wacha kujitingisa wacha kujipodoa utuonyeshe mwire atiriri mwire mulaini unaosomwa unakuzima sahi nitacokire kimenya no mwega na aria ega makiria ya othe ni aria matari maciarwo aria matari mona maundu athikiriria wetia kuhura kinanda kiu au ndo wega we turenda kunyararithia mwiri na ino kinanda hunda atiriri thikiriria asa twakerwo mundu na nyamu niki ni ndo mwe tathikiriria ati gicoka kiona atiriri andu ariega hindi o ndatindikitwo ri kiririria atiriri kaba ingire mukuoi gukira mundu wi muoyo oho ngicoka ngiira ati nake coka wa mundu ura mwega haya nindeciria ati andu aria makuite ni ega gukira aria me muoyo no aria ega makiria ya othe no aria ega makiria mainyue makiria moguo withakaritie makiria moguo noete makiria moguo rakinyukia makiria moguo menyagirira andu aria angi makiria moguo witiagira andu aria we nduri mwega no mwega uria mwega gugukira ni uria utari aciarwo bas aria matari mona maundu moru maria mekagwo guku thi reke ngwire unatulingia umatukosesha amani unafanya usiku na mchana tulie kumbe wewe sio mzuri Ngai na niguo mwenyu nagire niguo mutaratu cokeria message turamutumira kinya ngorodu nereko na turenda gucokia kumbe uthukaga tondu ni waciarirwo Ngai nindatiga kuria ciuria kama kana ndatiga kumbe mundu andwikagira muru tondu ni already yariega Tarora mundu ucio muriainie maitho thiini wone giconoko kiria kina mwana ucio tarora giconoko kira mwana ucio Ngai koguo andu ariega ri matire maraciarwo oi nona mundu ucio arakuite no ritu murekie riu agutwikagira muru tondu already ni muciare warembo bado hawajazaliwa
Wale wako hapa na mlikuwa mnafikiria nyinyi ni warembo, maandiko yamesema njia yenu nafanya moja. Kai, na vile mnajisikia sukari. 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 Kai. Maniguo mureona. Nyambura na ikai. Kumbe nyambura we moru pio. Uri otaciarite niwe mwega. Ate aria matari mona maundu maria moru mekagwo ni aya aciare. Ngo maandiko magaria kuga. Kai nyambu. Vile watu wanakukuvia. Usonokete hii. Muraigu ate. Waithera na wewe waku. Kwa hivyo kwa maisha nyinyi wote ni one time. Guy, kid, na wewe na makai. Kwa wewe moru pio. Guy. Emoto le uga twagereire. Kupita guthukagira tondu already ni akire atia. Ya twariega. Andu acio murigainie tiga kumamenaga. Akuhitiria mwirage ni ndamenya tondu already we muciare. Uri otari muciare ndangijika uguo wega athe. Wajika. Nie mandirathomire maandiko macio ndiratumi na no jeria gatuthu uhoro ukonie mutu. Ndirahunjia uhoro ukonie mutu. Kai. Na niguo tindikaga ari angi. Niguo enda kuoya migunda yao. Niguo enda mabutwo wira. Niguo mathiagira kuri anene. Mabutwo wira. Kumbe ni tondu already me. Tathii na ubere kuma ndirathi koyo 6. Giki no nginya kimuingire. Kumuhunjiria mana. Tuguthoma inya. Tuthi. Ona ningire ndonire ati mundu arutaga wira wake na akenogia. Igwe ati ona ningire. Kamundu kau nikonaga wega muno. Ati ona ningire. Ngiona mundu arutaga wira wake na akenogia ni undu wa kuiguira mundu uria ungi wiru. Tathikiriria. Kuaguo ri. Hindi no wanjiguagira wiru ri. Ni kwinogia. Urenogia. Uguo aya blog aya. Kuguo riria mwandikirite Facebook na YouTube njambere. Kuguo ni kwinogia. Mwenogagia. Kuguo riria mwakagerera ng'ania ri. Uguo mwarutaga wira wanyu mwinogie. Ni undu wa wiru. Ni tondu tu wa kunjiguira wiru. Ngai. Uguo ri. Nindakena ni kumenya mukoigweri wiru ni mwinogia. Mundu ona kindu giaku akinyara ni kwinogia. Mundu umenaga ciana ciaku tuhu ni kwinogia. Waendelee kuchoka. Ngai arokurathima. Ngai arokwambararia. Ngai arogwika wega. Na umathie na mbere akwinogia. No kucenjia walking style. Kuri mundu urenogia ndu wa muturire waku aendelee kuvaya nini nogia thie na mbere ndataka iwaikie muromo goko mwenyaraire muno na ona uguo no tuhu na ona uguo ri no tuhu na no undu umwe na kuhura mai na ndiri. Bloggers macokerere hau na no coka blogger maigue haha coka ona uguo mwikaga no tuhu na ni undu umwe na kuhura mai na ndiri. Na ngwira ni toneke tondu mundu wothe utindikaga na mwiri uyu gutiri undu wake urugamagia. Gutiri undu wake mundu uthuire ta bishop ri no ngaga ici ndirahunjia ta pastor ndiki rucio yoke mundu uria urenogia ni undu wa mutumia waku ri no ngogute uingi ungi uyu muthi ari undu ekogiria gwatuka angikorwo nduri undu ukirugamia wa mundu
tigana nake angikorwo nduri undu ungicenjia thie na mbere na kwinogia no thie na mbere na kuhura mai na ki matirire makahinya mai ona ungihura na ndiri ya cuma matingihinya na matikagomana kama maundu macio mothe ureka ni kwinogia kanitheo atumia acio athuri acio unogire muci ucio ciana icio family unogire tero ucio muriganitie tiga kwinogia mwire gia na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu othe mwire na ni ugutiga kuno mwangalie mwambie puda imechoka sasa tuthie na mbere andu nginyirite hau na kwanja na hakinyira hau niguo ngurikia ithano kwiragwo ati mundu no akorwo ari mukigu kwiragwo mundu no akorwo ari mukigu mundu no akorwo ari mukigu anginyitaniria nginya akue anginyitaniria ahute nginya akue no akorwo ari mukigu muno mundu ucio ni kupop sana ati ungikara andu winyitanirie muno ute nginya ukue bavu wewe very stupid ati maandiko maraiga uguo ndia maandiko marageria gukwira atia waga gia kuria ri ukira uthie kuria iri ukira uthie kuria iri kuja the Lord stop enda mahali iko Ngai wa matinde ati ni uru muno mundu enyitanirie singles high ati ni uru enyitanirie munaelewa mpaka ufe ati mpaka ni vibaya uhude winyitanirie uhude turio guku nginya okwe aria ake mena irio andu matikuhuta rita ringi ona ni uhoro ucio wa kuhuta ndureka maandiko ni makanania kuhuta ti kwega no kiria giakĩamenwo muno nĩ kwĩnyitaniria nginya ũkue maandĩko moiga we wĩ mũkĩgu ũhoro nĩ mwega nĩ maandĩko kana mũreciria mũiga arathoma ibuku rĩa Wanjikũ wao ithatũ mweri wa inya arathoma maandĩko ma Ngai Bishop Jane nĩ ũru kwĩnyitanĩria uhute Njoroge nĩ wĩkire wega nĩ gũthiĩ gwa Kindiki tondũ umire kuo wĩ mũhũnu ndũkanenyitanĩrie mwana witũ na ndũkorio kĩũria nĩ mũndũ bũrũri ũyũ mũndũ na matua ma gũsupport mũndũ ũrĩa areka atĩa kwanja ũgĩkorwo wĩ mũhũtu ndũkanahũte ona niĩ ingĩhũta ngũthiĩ hana na nyanĩrĩre njuge 2 term njĩrwo Bishop ũcio nĩ aria wega ona niĩ nĩnjĩtwo heo mbeca ndĩhĩre ciana cianyu cukuru kwanja ndĩrogeria gwĩtwo ngiuga 2 term njoke thiĩ na karandune njĩrwo karibu askofu njuge na cukuru njĩrwo unaonaje mlima ndirikane kiugo gĩkĩ ndikanenyitanĩrie hũte nginya ngue na kĩrimũ ndĩmwĩre vile naona mlima ni 2 term nyinuke nikenda utajue naona ni 1 term nikenjero jo nge torio wale jue naonyeshwa kwanza ndio wetwa tikuga ate nasikia ninaonyeshwa haya hado ukinya kwa ninaonyeshwa onenyi tanelia kina weke atia
atumia JCM mutigakweta ilimu. Hapana, msibe kama wajinga. Maandiko maiga omwe ikare wenyitanĩrie kinya okue hĩndĩ ĩrĩa ũgakua rĩ tũgoka mathiko make rimũ. Bwana Yesu atukuzwe. Na mtu asikusumbue hii dunia. Na nĩndakanania ũmũthĩ musisumbuliwe na yeyote. Ati ugae nginya kanitha nĩ kuma nĩ ndwa mũtumia ng'ania sade ikara mbere yake. Ukamenya no arajambia sade mbere yake. Woke ujore murakaria we athiarewe wendo wa guthiwe wa guikara kwa utio kinya ko ni kindu gitaraikira rugama koga amen. Na ukaga kanitha uthomagire no igora thoma yo joroga muiga yoka kanitha kasi yako one time na hiyo una gukorwo arima igwe na hiyo guo ri na gukorwo arima no gukorwo arima ya mundu unyitanagiria nginya kwe mundu wenyitanagiria nginya weka atia usife chakula kikiwa no ningire ne kaba mundu akorwo ari na tonini ari na tonini na aiguage aiganĩire na mũndũ ũcio aiguage aiganĩire tamaka tondũ mwĩrĩ nĩ ũgiragia mũndũ aiganĩre. Kaba ũkorwo na tonini no ũiguage ũiganĩire. Nĩũĩ nĩkĩ maandĩko nĩ moĩ nĩ kũrĩ andũ mena nyingĩ na matiganagĩra. Nĩkĩo ũrona atongoria bũrũri ũyũ mena indo na no marathiĩ na mbere na kũiya kinya ile yote kugura macini cia cancer. Arwaru a higo marathie guthondekwo higo magakora gutire macini magakora gutire mbeca nĩ tondũ kũrĩ andũ mena nyingĩ no matire maiganĩra. Na niĩ ndacokanĩrĩria mũhothi tũmane mũtumandĩ no marenda kũmenya ndaruta kũ mbeca na twakwa no tũnini nĩ matua ndatuire ma kuiganira ni matua. Kwina mundu wena muthuri mutungu moyo wena icoka na no aratwenda kwe mundu wena mutumia muthaka wena higo wena skwembe na no aratengeria megu todo kuiganira ni matua mafiu kinyokara muthuri ukugari wate uone kikimugia wala mutumia akona atiriri ona tungirwa tucajanie ngienda uyu no ucio urenda wake wenda iganira ndaona tari wa bata na rikorwo Ngai no amuhe turo wa kuiganira tondu mundu endaga andu aria angi ni kuiganira ungia kuiganira ndungienda andu aria angi uki ni muhega turo wa kanitha na no arenda nginya ka mwarimu wa sadi. Kuiganĩra nĩ ndawa njega ya mũtũrĩre no nĩ mwamĩregire nĩguo mũndũ ananagia na maũndũ ma igũrũ nĩguo akĩrĩrĩrie mĩhang'o kaya kuma na kũhanga nyihanyihia mĩhang'o kĩrathimo gatu nĩ kĩũĩ thomĩagwo ndaigua nyihanyi na no igua mĩhang'o nĩ kũgwetetwo harĩa nyihanyihia mĩhang'o kĩrathimo gĩaku nĩ kĩũĩ thome Ngai nĩ akohete kanitha muthaka no ũrarigwo benire arahunjia andũ nginya ũkona tũngĩũka na gĩcakũ ũtaiya acirika akwo gĩikagia gwaku iganĩra acirika aku nĩ moĩ thome gwaku na hĩndĩ ĩrĩa tũkaiganĩra nĩguo tũgatiga mbara. Praise the name of the Lord. Ahunjia rĩrĩa tũkaiganĩra wĩna nini wĩna nene hĩndĩ ĩyo noguo tũgatiga mbara Joshua witũ. Hii tuthi na mbere mwiga irathikana 6 ohoro ndenda umutonye ta ndawa mukuma guku mwenda-ine mukuma ndakwira guku kwira ndukinya mekwira na pole haria ndakuhiteirie tondu ndari muciare ori
nĩ kaba mũndũ akorwo arĩ na tũnini na iguaga iganĩire gũkĩra gũkoragwo akĩhang'ia na no maĩ arahũra na ndĩrĩ. Igue maĩ nĩ macokerwo atĩ kaba mũndũ akorwo na twake tũnini na mũndũ ũcio aiganĩre. Andũ mahuririe, andũ magĩrire nginya mũgũnda wa mũtumia wa ndigwa hena hangĩ hau kĩanda he hangĩ ikũrũka nyai witũ. Ngĩcoka ngĩona ũndũ ũngĩ, ngĩcoka rĩu nĩ ndona ũndũ ũngĩ wa tũhũ gũkũ thĩ. Haya nona kwĩ mũndũ tũraga arĩ wiki, no igua gũkorwo wĩ single ni makosa sana. Uvai nĩ ndauga atĩ kũrĩ mũndũ ũtũ ũcio ũrahutia macini nĩ mũndũ ũtũraga wiki. Kũrĩ mũndũ ũtũraga arĩ wiki, mũndũ ũcio ndarĩ mwana na mũndũ ũcio ndarĩ mũndũ maciaranĩirwo. Mũnyite Biblia nĩ njarie mũno. No hingo ciothe na hĩndĩ ciothe rĩ akĩruta wĩra, mũndũ ũcio atũraga arutaga wĩra na ndarĩ hingo aiguaga aiganĩire na ngwĩra hĩndĩ ĩyo araruta ndakaiganĩra ũtonga-inĩ ũrĩa ena. No ũtonga-inĩ ũcio maandĩko marageria kũ expound makauga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ meciragia no metũrie thĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga nyarare andũ arĩa angĩ nĩ gwĩciria no ũhote wĩ wika. Reke ngwĩre thĩ ĩno gũtirĩ hĩndĩ ũkahota wĩ wika. Na ciana cia gũciara to irio ciarĩte na nda, mũndũ nĩ aciaraga na wendo. No ngari nĩ njarĩte anake acio, no nĩ ndĩmaciarĩte rĩu, ithe ndimaciarĩte ngamaciarithania na kĩo gĩakwa. Tũrageria kwĩrwo atĩrĩrĩ, kĩo gĩaku angĩkorwo gĩtirĩ mũndũ kĩgunaga rĩ nĩ gĩatũ. Mũtũrĩre ũrĩa ũtũraga rĩ, tondũ to nginya ũhe mũndũ mbeca rĩ, ona mĩhũmũ yaku ĩ wika yanaguna ũ waneta ũ ũkamwĩra my sister my brother gĩa na hinya. Ngai nĩ oyanaga rĩngĩ nũ wanokĩria na ciugo cia kanua gaku, tondũ andũ meciragia mũtũrĩre ũyũ no nginya ũhe mbeca mũndũ. Aca, who have you ever been there for in their time of need? Ũrutire wĩra na wĩra ũcio ndũrĩ waguna mũndũ, ũrutire wĩra wĩra ũcio ndũrĩ wathakarĩria mũndũ mũtũrĩre. Nĩguo maandĩko marageria kwanja maandĩko augana moga atĩrĩrĩ atĩ no cio nĩ mũtũrĩre mũru mũno. Ndarora ũcio ũngĩmũria atĩrĩrĩ no ko ũtũraga mũtũrĩre mũru. Niĩ tarĩu niĩ nĩ ndũrĩte mũtũrĩre mwega, tondũ kĩoneki kĩrĩa Ngai aheire rĩ nĩkĩo kĩrarĩo na gĩkanyuo kwa hunjia. Niĩ nĩ ndũrĩte mũtũrĩre mwega na gũtũra rĩ, Muigai aranjĩra gũtũra nĩ gũtũria. Ũrĩ watũria we, ũrĩ watũria kĩwe nginya ciana irio ciarĩte we ndũngĩtũria. Waciarithirie mũndũ ena gũkũ bara akĩhoya arũme arĩa angĩ mbia na ithe wa mwana ĩmwe, ũcio nĩ mũtũrĩre mũru. Atĩ nĩ ithuĩ tũrarera mwana waku no nĩwe waciarire na wĩkambe na arũme arĩa angĩ, we wĩ mũtũrĩre-inĩ mũru biũ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ kana nĩ mwega ũria baby mama atĩ moke hahe na kanyarire kuga ndwa Ngai kanjĩra biũ ta thegere hau. We ũtũire mũtũrĩre mũru. Kũhonoka ti kuga mehia marĩa wehĩtie maumĩrĩra mamo nĩ magakua. Atĩ niĩ Ngai nĩ ahonokirie na Ngai akĩndekera mehia makwa, rĩu akũrekere mwana ũretwara. Kama ulizalea beba mzigo tu vile ulibebwa na mama yake. Wale hau ukenete ngingo njega nĩ hĩndĩ ĩno ucoke atĩ rĩu tondũ nĩ wahonokire atĩ tondũ wĩ pastor tondũ wĩ bishop ũtiganĩrie ciana waciarĩte wacha ujinga. Ndĩronire mũtungatĩri ũngĩ agĩtũtara atĩ ũrĩa tũbatiĩ kũrera ciana na baby mama wake agĩra mũtunja ICM. Ũcio aratũra mũtũrĩre ũru. Kĩrĩa maandĩko maroiga
nie ndinoka mathiko mama tukira komwareria inywe mwe muoyo turarera mwana niki na niwe wakenire wale hau no we wika nigukena na kigeza hindi matene kidoka hagiro gatamba hata igori mo ri akue mahetia wahura gukinya na gatamba ya sokole da baba pole kila mundu gwake nyumba say my name daddy say my name daddy ade tono ahonoka sasa tono ahonoka ndukurera acha ujinga maandiko mauga utura muturire moru kama uliza rea. Are we together? No maigwa inywe ahujia kwa bado le mwana naja urere wa muhothi tuma acio matingikorwo areko ate acio matingikorwo ao atiri mundu wa kohonoka cia kuhitha nginya wa TikTok wewe ina TikTok apostle oyo no kaende no ari murwaru ate onoku ndoigatire anakorwo e muhunjia na ria na ni uri ciana jamatini ni wonete wega wanja ucio no akorwo mundu angiaga hau atire nganja atindangiaga aikoni ndete ade bishop ni Martin Neroru ade ndaraga Martin ndagetha dancers makadansi ukamuri akarega kunyina gatanga ewe akaragwo moro igaka na warwai igaka ekorera iro bikini eyo esenai mararera naku ate naku kanitha kuhunjiria andu haria. Bwana Yesu atukuzwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwende wale ke mande koma ga joketa ne mwaganu ongirie kwagana reka itwitikanirie maundu ma tondu mekuo na maundu macio maragererio ruo ni andu aya wala mundu urathiĩ kinya na mutoka no mwana wake ciana cia windu ikiara ini JCM ciheo basari na ithe nĩ ũmũĩ mandĩko moiga ũguo nĩ gũtũũra mũtũũrĩre mũũru na inyuĩ mũkareka makĩone ciana kũrĩ magaga gũteithio nĩ kũhitha ciana atĩ ũyũ mwana ngũtũra ndĩmũhũthĩraga ta mũtego atĩ ngũtũra ndĩmũhũthĩraga ta mũtego nginya ũngĩrwo nĩ mũndũ ũciurĩte mtoto nĩ muone manini unamuona unamtumaga watumirwo kauga nitamleta Saturday. Praise the name of the Lord. Mandiko moiga mutige gutura muturire muru na gutiri mundu ungienda muturire oru thoma kamwari kwa kianda ndiki hoere family andu anajua ni manyita niki ibu kama umesa ijelea mwari wa kenda andu ri nega gukira umwe andu riu eri nega gukira umwe no na riu kaundu ni karia mundu ningi ocokire akiona andu eri ri riu ningi ni magira gukira mundu umwe amusara wa wira wao ni mwega andu eri ri niega gukira umwe tondu andu acio riu musara wa wira wao mari eri ni mwega gwire muturire-ini undu keikarie etha mundu ungimutuike aya
biashara-inĩ tuĩkai andũ, kanitha-inĩ tia ũikara wĩ wika, nĩ ũratongoria rwĩmbo, nĩ ũrahũra ngita, nĩ ũrahunjia, nĩ ũrahoithia, wakinya hĩndĩ ya sadaka oko ya kĩondo, mũcara waku ti mwega. Mũcara wa mũndũ ũkwagĩrio nĩ gũkorwo marĩ aya marĩ eri. Ona andũ arĩa matarĩ ahiku nĩ mũkamenya, arĩa mũkahika nĩ mũkamenya andũ eri nĩ ega, tondũ mũcara wanyu. Are we together? Tiga kwenda kuikaria. Ati mimi naonanga kwa sababu watu ni wabaya, wagani. Ni andũ arĩkũ wega waku wĩha. Ukiwa andũ arĩa angĩ nĩ oru, sitakagi maneno ya watu ni wabaya, wega waku wĩha. Ukiwa atiriri, huyo mama alichange sana. Wewe wonaga ũrĩa acenjirie. No ndũrĩ wamũria kĩrĩa gĩatũmire acenjie. Nĩanjarageria, no rĩu acenjirie mũno. Nĩ ũrĩ wamũria atiriri, niĩ ndacangĩire ha gũcenjia-inĩ gwaku. Tondũ nĩ wangirĩire Bishop Ben Bishop niĩ ndatemire itemi rĩrĩkũ harĩ we kũngirĩra? Tie kuona andũ arĩa angĩ marĩ oru. Wĩcokere na thĩinĩ wĩũria atĩrĩrĩ, wega wakwa harĩ andũ aya rĩ nĩ ũrĩkũ? Tondũ we no andũ othe ona marĩ oru. Twĩkwĩra mũndũ mũcega nake ona andũ arĩa othe nĩ oru. Mũigai nĩ mũru, Martin nĩ mũru, Joshua nĩ mũru, Edonai nĩ mũru, Jane nĩ mũru. Wega waku we wonaga ũru wao rĩ wĩha. Ndwale uga nĩ oru. Wega waku rĩ wĩha. Acenjirie nĩ ũrĩ wamenya gĩtũmi gĩake gũcenjia, na nĩkĩo ũrona ũratũra mũtũrĩre mũru. Andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe tondũ mũcara wao maũndũ-inĩ nĩ mwega. Praise the name of the Lord. Tero cio ngĩmũikaranĩtie hau twerwo tũtuĩke andũ erĩ. Mwĩre ũrata-inĩ andũ aigana, wĩra-inĩ andũ, kanitha-inĩ andũ, mũciĩ mũkorwo mũrĩ andũ. Thiri ya gũtuĩka andũ erĩ. Nĩ hanyitanu. Hena andũ maratũra mũtũrĩre mũru. Gũtirĩ kwĩnyitanĩria rĩngĩ nginya mũkue nĩ ng'aragu. Thiri ya gũkorwo mũrĩ andũ aya nĩ matua. Sure. Tarĩu atumia aya haha rĩ, kuma rĩrĩa njũkire niĩ rĩ, maikarĩte thĩ marĩ erĩ. Nĩ matua matuire magũikara haha marĩ erĩ. Na gũkũ rĩ, kwĩna mũtumia wĩ harĩa na ngũbia. Na kuma rĩrĩa njũkire atinda hau wika. Nĩ matua make oime hau, oke eturanĩre na arĩa angĩ matuĩke andũ aigana. Gũtũrania na andũ arĩa angĩ wega gaciĩ nĩ matua. Ũngĩenda no tue matua ma gũtuĩka mũndũ mũru kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ ũgũtuĩka. No ũngĩtua matua ma gũtũrania na andũ arĩa angĩ wega, mũndũ nĩ matua ekaga atĩa? Ndarĩkia. Awona mweka ũguo nĩ mũgũtũra mũtũrĩre mwega. Ndaria wega. Thank you. Kwa wale ambao nimekatakata, poleni. Tukikutana tena nitawakatakata bado. Kwa wale ambao roho zao zimepona, ziendelee kupona milele. Kwa wale ambao wamesaidika, wasaidike milele. Ilo sio kinini ndatua matua. Magũtũra mũtũrĩre tondũ nĩ ndamenya niĩ na nyamu. Coka wĩra ũcio ũngĩ haiya. Ndĩrona gata ũĩ mũno. Kumbe onawe ndũĩ. Kũrĩa mĩhũmũ ĩkaga atĩa? Na nĩguo ũronekaga wĩ mũgima makeni na tũmiwani ndĩrona. Kumbe ndũĩ kũrĩa mĩhũmũ ĩkaga atĩa? Ulinunuliwa na mbuzi. Mbuzi zikaenda kwenu, zilipelekwa na ule. Mbuzi zikapelekwa kwenu. Wewe ukaenda kwa kina mbuzi mailo 4. Dai. Ati niĩ na nyamu tugathira ũndũ ũmwe. Nĩndatiga mwĩtĩ. Nĩndatiga kwĩona. Nĩndanyarara mwĩrĩ
wa mundu angikorwo marigererio tugacemania kundu kumwe tiri-ini na nyamu. Ningutiga kuherithia andu aria angi, ningutiga kugithia mbu andu aria angi, ningutiga gucaithia andu aria angi, tondu ni ndarikia kumenya muturire wa mundu utuikaga valuable riria warehe andu aria angi hakuhi nawe matuike a bata. Geragia muno kugucia andu aria angi Reverend Kei hakuhi nawe nigetha matuike a bata. Riria andu aria angi magatuika a bata, ni ndathire kwa apostle ngimukora nyumba muthuri uyu ndakinya anjirire kuma haha nginya hau weikaire ha gatagati ni gikuo kiho ririkana Kawa West ngimukora ngimwira ni ndiri bia but I will use my influence to help you. To nginya ukorwo na bia, but how do you use your influence? Martin, umemerekia waku na wini waku ri ni ubati gukorwo ugunite mundu. Turaikara tukaigwa Njoroge atwiraga nie ndagwire moko-ini ma Muigai niki tondu Muigai ni muini nake Njoroge ni muhuri wa kinanda niguo uranjirire kanitha. Riria Njoroge onire kiria Beni ena kio ni kia bata nake agiuka hari nie tugituika andu eri mena mucara mwega. Praise the name of the Lord. Influence yaku ta mundu tondu to nginya ukorwo na bia ri. How does your influence change other people's lives? Ni ndakirie kamera ni ndirikanaga hindi yo hira mwasetire kamera igiri ngikarira hau ndagika 45 ngira andu muthuri uyu arenda guthi gucenjio betagwo bone marrow na arabatara bia nyingi guthie India. Within 45 minutes ndonete milioni 3. ndatigire muthuri uyu anjira ona korwo iria irendekana ni nyingi ici ni ikunjigana kwamba gukinya India ndimere ndi na ici. Ngimwira thiaga uthondekwo utige tugetha ingi guku na niguo ekire. Korwo andu matire mamenya relationship yakwa na apostle ena ku tabarire ria ndekite ngimucokerera ena ku akinjira ngoro yakwa ni yakena tondu riu ni ndakuhiriria kuhona. Riu muthuri uria ndoma ndathire guteithia ri kumbe ndiamenyaga ni akarugama haha omiririe mundu uria tuteithanagia. Gutire mundu uteithagia mundu uteaga. Kiria uteithagia umuthi ona korwo gitiga guteithia ni gigateithia mundu wi hakuhi nawe. Praise the name of the Lord. Na nikio njugaga wona murate na thina tiga kumwihitha no tiga kumurira muteithie nigetha kweherere tondu waga kumuteithia no we guthi na mbere na gugutanga. Ngwithira ata ati murato ni aharire oi ta mwihithei semania nake umurie urenda atia akwire ni unginjoya o hanini ni no njokere umurie urenda atia ungihe ngiri 20 peke yake nini ndeka atia ni ndokira na ta makangiri 20 nicio wihangagia no ungine murata no amumiria. Bwana Yesu atukuzwe. Hari kaire tukarokire JCM karanjira bishop wendu uria wandeithirie ngimuri niki ndagwikire akinjira waheire turori no kihe matumbe no kihe sausage na ukihe vilivili kwale vilivili ciari kanitha-ini. JCM utiguru itakoragwo nginya gikiriti no gwetugucagia bari kindu JCM gitakoragwo nginya ruhiu runiku huko ana gicagi huko ni kwetu huko ndio mtaa tuko kinya na mafundi kou mathi muna kiendia amahiga. JCM nginya George arithagia njuki ungi wihari arigutire ni ndu gwitu gutari no murogi tukihanga wega diligence tukithingata wega riuri mwiri tucoke muria atiriri ni ndaguteithirie nie ndeka mathabu makwa ri turori twakagira kanitha-ini niguo nemwe iri kana kindu 6,000 matumbe kireti ndamuhire 2 cio ni ciringi 800 sausage ni around ciringi 500 ndeka mathabu makwa ngiona ndaheire mwiri tucio kindu 10,000 ici kimoni ndaguteithirie akinjira i tondu ndagurire kangi ngitira my sister ukoragwo gicagi riu tha ici ni mami turakira na sausage na smoke icio
To me, ngiri 12 ni nini muno. No ne cia twikire destiny ya mundu uri ungi. Na ni ngumufundithia kaundu ke haha. Na kaundu gaka ndamufundithia no guthikana muthenya wa muthenya wa magi. Aikonu muraikaraga nake thi mathaa 8 ri ona thaa ici no muikari. Rekei ndimufundithie kaundu ke haha. Na gaka niko ngurikia nako to ni kwenda ithuothe Bishop Jane tuture muturire mwega. Praise the name of the Lord. Amen. Gatagati gaku ri na mundu uri ungiri na muthikiriria haha ri ni hari kindu twitaga destiny. Na destiny ni ya bata muno. Na ndimwire kaundu, no one will ever walk into their destiny alone. Either we ihurie, either we tue, kana we ete, you can never step into your destiny alone. Tire mono kaingeria destiny ni yake. Ni destiny ta bishop, because this is a destiny. Ni andu maikarire thi makiuga mundu uyu nitumutwe bishop witu. Andu makinyita makidonyia into destiny. Na nikio ndenda mutiane umuthi na mume guku mwenda-ine. No gukorwo utuirio menete your destiny connector. Na nikio kweru andu eri niega gukira mundu umwe. Destiny ni ya bata muno. No thikiriria haha. Mundu atwaragwo destiny. Bishop Joshua ni andu ari angi. Njoroge wa keyboard oire kinanda na tondu muigai ndangihota kwihurira kinanda na ndoi ri. No nio ikuina. No kiria gibatie guthakaria wini ucio ndari. Akioya mundu witagwo Njoroge. To nake Njoroge da neinaga. No Victoria atonyirie destiny. No mukorwo mwina kiheo kihanaine na mundu. No nginya mundu umwe gatonyi uri ugi destiny. Na hau neho mandiko mekugeragia gutwira tuture muturire mwega. Uyu akioya kinanda akigirira uhigireru wa meciria na moko make. Akigirira mugambo-ini wa muigai. Tukigwa rwimbo rwitagwo kuina ndina tha nyingi. Mundu uria waiguire murume ucio akerererwo mbere ri ni uyu. Na kioyo agikira na thiri iyo. Rwimbo ruoyo ukiuma uyu akirite. Tondu uyu niwe wari assigned akuwe destiny ya wini wi haha. No mukorwo toire utindikite destiny career na ndui. You never know. Ukaiha muri nywele winywe. Ukaiha. Kaide muoni. Dare kia illustration yeno. No family tu kuhoya. Tuthikane tondu na twathikana guti kundu mwathie gwikara thi muri na munywe. Andu eri listen. Wamahalu. Oh hike. Andu eri gutire mundu tari na destiny. No gukorwo gapu ino igatagate kao niwe giritie mathie into their destiny. Now, how does destiny happen? Guthie destiny ni toginya oyo akorwo ni oyo. No akorwo oyo ni ajoe. No ni nguite destiny yoyo. Nenda gukuonia never break the cycle of love. Tondu no gukorwo murata wa muigai no akuite destiny ya Sami. No Sami dedete uri okuite destiny yake. Umenaga niki? Na no gukorwo ni nguite destiny yaku tondu to nginya ukorwo unjuwe. No gukorwo nie through mundu ngiri ni nguite destiny yaku. Riu oyo uri ni abatie gutwarwo destiny ni oyo. No oyo ndajoe, no oyo ni ajoe. Nie ni doka haha. Nie ni joe oyo. No oyo ndajoe, no ni nie denda destiny oyo. Abatie gutea. Simjibu. Doria terere.
hani haritoi nie ndina destiny yo no yo da joy no yo ne ajoy no na ne yo unamanya ndo amanya oyo da joy no ne ndina destiny yake no yo re ne ajoy na akamenya oyo mundu destiny leslie ni murata woyo destiny helper ni oyo ni doka ha through her I will meet her, and now through her she gets her destiny. Le oyo ori ni atoma oyo realize destiny yake through nie. If you want to meet your destiny helper, stick, be loyal, and be close to other people. Through them, you will meet your destiny helper. Leo nieto ni dokari. Nili atanyi toyo uokori. Na nigora wanyitete uokori. Wotiri onomwe wito. Ogotigona thutha. Twathithu othe into destiny. Twathithu othe into destiny. Torio ciongi. Kwĩikaria gwaku wĩ wikari. Ũkũnyitithanĩtie nau. Wĩikarie biũ wĩikari. Igire gĩthaka. Ndarĩkia wega. No gũkorwo gĩkoro gĩaku. Gĩkoro gĩaku. No gũkorwo manyita maku. No gũkorwo kũira ngoro nĩkuo kwanagiria utonye destiny-inĩ. Is there a delay in your life? Check well. Check well. If there is stagnation in your life, check well. No, wikiti haraya. Ajia gucokia andu hakuhi nawe. Ajia gucokia andu hakuhi nawe. No gukorwo we mwenyewe no we watindikire destiny yaku kando. Riu tura muturire ucio mandiko matwira muturire mwega. Arikia. Praise the name of the Lord. Aria matari JCM gwitu tuikaraga ogu tuhunjagia mathaa mana tondu ithuĩ tugira kiugo kia Ngai maundu maya mangi twina ki twinamo na tutitaragira Ngai mathaa tondu nake ndatutaragira mathaa angiana tutarira tungiakuire tene. Uhoro ucio ni mwega. Ni kuri mundu ungienda kuhonoka ugu, ni kuri mundu ungienda gwitikira Ngai oke haha nigetha ugage muthenya umwe ni ndacemanirie no horo uria nduiririragiria kuigua. Angikorwo wi hau na no wende gwitikira mwathani guku turi, no nyende uke haha nguhoere. If you would love to become a believer na ni ukwenda kuhonoka, uka haha nigetha nguhoere. Urai mutumia ucio ruhirwe oiga ni ndanyarara mwiri wakwa na ndanyarara kumenya kwa mundu na niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra mwathani atuĩke mũhonokia wakwa. No ũngĩgwĩturanĩra na ũyũ? Is there anyone else who would love to give your life to Jesus Christ? No ũraigua niĩ ndikũinũka itendete Ngai, ndikũinũka itaiguanĩte nake, niĩ nĩ ngũinũka nyendete Ngai na ndĩmwĩrirĩire. Pigia Yesu makofi mazuri. Riria mundu akamenya mwiri uyu wake no ta hema, riria mundu akamenya itari na Ngai nie ndire kindu na nditarie, hindi iyo mundu ni akeririra Ngai na hindi iyo mundu ni akenda Ngai. Na nikio ngwendaga umuthi o mundu ainuke anyaraire mwiri wake wa kubutha. Angikorwo uyu ni magi na ithuothe gutire mundu utangiuga magi arari muthaka. Njoroge ni arahikitie mutumia muthaka muno na ni turona gatiga igwetu ati mutionaga ati ni mwahonokire mundu muthaka na ni atutiga. Ni kionereria giati kwiri mwe mwiri ukarikia wira waguo toria wa magi warikia wira waguo. Rekei twitikire kuhoera tumia eri airitu aya
na tondu ni matua ma kwiririra Ngai na kumwenda tukumuhoera muturie. Nyitanai moko muri-ini ugai Mwathani Jesu nidoka kuri we nigetha uhonokie. Honokia ngoro yakwa no honokia meciria makwa ni tondu mwiri uyu ni nderwo ni ugathira na mwiri uyu utanathira ngoro ino unguire irokwenda muno. Meciria maya ndinamo marokwenda muno kuma umuthi ni ndatigana na wihia wakwa uhoro-ini wa ritwa riaku matuko maria ndigitie hotithia gukwenda hotithia gukuigua ona gukurumirira ni ndatigana na wihia ona ndanyarara mehia riu kuma umuthi Jesu utherie theria ngoro yakwa no therie meciria makwa na nie ngutungatire eheria ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo na wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo. Ningakena muno riria ngatoria hotithia gutoria thino na wara wayo nigetha ngutungatire na kuma umuthi na kanua gakwa ni ndoimbura Jesu Kristo ta muhonokia wa ngoro yakwa. Nindahonoka na nindakena. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, atumia aya Mwathani ni maigua uhoro mwega na metikira gukurumirira. Nie ni njui this is the depth of God. When salvation comes, Jesus comes. Itikira gutonya ngoro-ini ici nigetha umateithie haria matangira kinyire uromakinyia kiria matangira geire riu ni magi kuria matangire ndirwo riu ni mendeke na ithuĩ nĩtwamamũkĩra ngwatanĩro-inĩ ya kanitha ona ngwatanĩro-inĩ ya kumanagĩrĩria na kuiguanagĩra tha. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Semeni amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Huyu mama anaitwa Florence, yeye ndiye amesimamia New Believers pale JCM, atawajua na atawapenda. Wapigieni makofi mazuri. Amen. Ihinda-inĩ rĩrĩ ugai andũ eri niega gũkĩra ũmwe tondũ mũcara wao nĩ mwega ma. Mwĩre taroco mũrĩenye mwĩre rĩu niĩ nawe tũrĩ andũ eri na tondũ mũcara witũ nĩ mwega ma nĩ tũrũgame tũkahothe. Mwĩre nĩ tũrũgame tũkahothe. Nataka tutoe sadaka. Gũtirĩ igongona rĩtarĩ kuhotha na mũhothi ũcio wothe ũkũinũka na Njoroge